Rwĩmbo rwa kũria arĩa maranyita mbaru riboti ya BBI igana kwa igana maregeria mĩrũgamo yao mĩrũrũ ya kuga atĩ ndĩgũcenjio na ĩgũtwarĩrwo mũingĩ ĩrĩ ũrĩa ĩtariĩ thengia ya gũikĩrio ũritũ nĩ atongoria a ndini ya Ũkristiano na kanjũ ya atongoria a ndini ya Ũithĩramu nĩrĩnyũrũrĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũtĩtĩrithĩtie atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkuongererwo kana kĩrutarutwo. Some editorial corrections, and those have been done, and we will try to be as inclusive as possible. Agĩcemania na gĩcunjĩ gĩa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ, Odinga nĩagĩire kĩene mũrũgamo ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ ikundi imwe iria ciraregana na riboti ya BBI wa kũria bũrũri wambe ũng'ethanĩre na mũrimũ wa COVID-19 mbere ya wambĩrĩirie thabarĩ ya gũcenjia watho. We have agreed to ensure we observe the COVID-19 protocols in all our BBI activities. We will wear masks and keep social distance and sanitize. Odinga oigĩte atĩ gũtirĩ mũndũ wĩna ũma wa rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũgathira na nĩ ũhinga kuga atĩ maũndũ mambe marũgamio nginya rĩrĩa ũkahotomio. No ongereire atĩ ona ũngania wa irore cia gwĩtĩkĩria riboti ĩno ĩtwarwo mbunge-inĩ cia kaũntĩ no ũrugũrio kiumia gĩkĩ mũthenya wa gatatũ. So this idea that we want an uncontested referendum, then where do you have it if it is not contested? I have never known anywhere in the world where a referendum was held which was not contested. Because there's no point. If there's a complete agreement in the country, then you just go ahead and you implement it. Ono thi kinya January kinya February andu magakorwo magitwara maundu maria marenda. Undu no muhaka ukinye mwisho. Na ngwicirie mwisho wa mawoni na maundu maya riu ni mukinyu twitikirie tuwe signature andu meke uria mekwenda. To the end of the day BBI no rathi kwi muingi na muingi niguo ukauga uria agi ni kuhana. Akĩaria arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga, seneta wa Bungoma Moses Wetangula oigĩte atĩ riboti ya BBI ndĩagĩrĩire gũtua Akenya ngombo ũũ atĩ ndĩngĩarĩrĩrio na ĩrũngwo, ũndũ ũrĩa wagĩirwo kĩene nĩ Raila Odinga ũrĩa ugĩte atĩ gũtekũmakania ihinda rĩrĩa rĩkuongererwo nĩguo riboti ĩno yarĩrĩrio gũtirĩ hĩndĩ bũrũri mũgima ũkarũgama na mũrũgamo ũmwe. We have not taken the referendum bill to the county assemblies that must be passed through 24 of them. We have not taken the referendum bill to the Senate or the National Assembly. So it's never too late. A good idea, like we always say, will give way to a better idea. And a better idea will give way to the best idea. So to say it is too late for what? Even if you allow this thing to continue to next year, to the year after next year, there still will be people with views to bring. So there must be an end sometimes to views collection. Then you move with what you have, because we now have a document. So if you don't agree with it, then go and oppose it. No andu matingĩanjĩrĩria kuga nĩ tũgĩe na consensus na matirauga nĩ hatarĩ consensus. Mangĩrarora maũndũ marĩa me harĩa BBI-inĩ matwĩre atĩrĩrĩ haha rĩ ti hega. Maũndũ maingĩ marĩa maraugwo rĩ ti mama. Ketwari uhoro wa ma na kiria kingiteithia andu aitu ni githomo. Mabuku ni marekererio riria mekurekererio wiki no kwa launchwo andu ni methomere. Mũrũgamo ũyũ mũrũrũ wa batuni ĩno rĩu wĩrĩgĩrĩirwo kwarĩra kĩharo gĩoteti mũhiũ wa kambĩ iria cikwĩyũmba kũnyita mbaru kana kũng'ethanĩra na riboti ya BBI barabara ya kũmĩkinyanĩria yathondekwo. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.